Yoronake twina Jerry, twina withe wa Jerry haha, twina twana twa Jerry, tumwana twega muno, gutiri mundu utekugeithania na ni twana tukenete muno. Twambia na karia gakuru geithia andu arata mam, mundu akauga maritwa make na unasema kwa sauti na unataruta kama mask haule goe kidogo ya Nitago Newton Ng'ang'a. sauti na pia nawanirire. Nitago Newton Ng'ang'a. Newton wewe na miaka igana? 14 years. Yes. Mtu anasema class. Na niko class 8. Uko class 8? Yes. Wow, that is wonderful. Yes. Umefurahi kuona mam? Wow, that is wonderful. Asante sana. Twena kale kage haka niko kanini? Majina yangu naitwa Felix Kamau. Naitwa Felix Kamau. Felix Kamau. Yes, niko grade 3. Uko grade 3? Yes. Kwa na miaka mingapi? 10. Wow. Kwa niko ka last born ka Monica na tuna second born haha. Toa mask watu wakuone. Nitago Lawrence Mugai. Andake ni kuona mama. Uko class 7. Oh, class 7. Yeah. Wow. Adena miaka 14. Miaka 14. Oh, mwen okay. Na tuna papa tuwe papa tuwe. Asante sana. Thengio muno ni undu wa kuona Monica. Turatulite twina kieha ni undu wa Monica. To tutiraugaga kana eguke muoyo kana eguke ithanduku. Thengio muno ni undu wa gututeithiriria gukorwo tugiconnect na Monica. Na ni thengio ni tuga atumia ingi mathuragwo tondu atumia ni moe gucaira mioyo ya andu tondu nio maiguaga ruo rwa mwana aciarwo. Thengio muno. Wow, thank you papa. Thengio. No tugucoka hariwe kai tobe tugeithio ni Monica. Ye kana kamiseta mamu ao Kahe kamiseta mamu ao muno ni goka. Monica geithia aya marakwirorera no kemere ni ukinyire Ndamugeithia ni nginyirio wega na ndiracokeria ngatho andu a Gafu ndiure ingihota ndiure ingika no ndirera Ngai o uria waingirire muhuko wake akiruta kindu giake Ngai amucokerie kingi na kingi nyumba yake ndikanarwarwo tondu ni Ngai wikite Maki Boys mwanaingĩrĩrwo no ni mwirutĩire andu othe a Gaf ndiramucokeria ngatho ni tondu ni mwikite wirutĩri wanyu niguo watuma nginye Kenya. Wow. Leo karibu sana. Asante. Na leo ni ukoretwo ukiri murwaru wa urwarite kumari na thina wambiriirie ate? Thina uyu wakwa wanjiriirie ga sport. Wajia wega sport ri ngiona ni uroka ngikara angihuthiriria ngiuga no urithira no korwo ni mai araji uguo. Nitaikarire riria ndonire mieri 5 ni yathira ri like 4 months uguo ri ngiuga ni nguthie Shamaka Hospital na ni ngwanjia gubora kwa na ngirirwo kwa ngothi. Hindi ria nderirwo kwa ngothi ri ndagitari ucio ndathie ri ni anyandikire cream. Anyandikira cream ri ngicoka ria keri riria o uria njira no ni anjiraga njoke na gwitu ni nguteithikira gwitu. Wakwira winuke kwanyu? Anjira nyinuke gwitu ni nguteithikira gwitu. Ngicoka ria gatatu uria nyandikire kirimu ndehaka ndona hatiri undu urahanika. Ngicoka kijira ndu urainuka Monica gerio yo kuinuka uteithio waku ndirona ni ndingihota no ni ndirona ni uteithika wakatia wacoka kwanyu. Ngikimwira ni ngugika guo ni ri ngiona ngithie wira ngithie gukoma thaa 4 ngomete uguo piro-ini ri niguo ndaiguire uria andu makinunuhaga no ni ndire ndanunuha ni ndaiguire thakame yaitika na maniuru mere ngiukira ngioya gatissue na ngiikia maniuru ngiuga no kaundu ga gwika atia tondu ndokira ria keri ndonire ni arahite muno ni tuge ndanunuhire for a long time the whole day tondu na ndarutaga wira ona madamu wakwa anjitaga niwe wathingaga na tissue tondu ni arenda one ni ndiraruta wira na ni ngigiathika
Kile gafu tutikuaga ngoro timu hamam tutikuaga ngoro ni nä ndathambirie stay ya ngĩnunuhaga the mo ũrekĩra tissue ĩyo maniũrũ rĩ yokaga na force ta mũberethi wa maĩ thakame theri yatwaraga maĩ gũtwa thakame nĩyo yaitĩkaga nĩ tuge ona ndateire nguo pĩa ithatũ dustbin nĩ thakame tondũ madamu anjĩraga bata ona ndarekaga nginya ndĩthambe nĩ mũkĩmoĩ timu itũ nĩ mũmoĩ na nĩ ngagĩathĩka nĩ ndaitire thakame nyingĩ mũno tondũ ndaiguire rĩu nĩ ndaga arabu wĩ kwĩ nyũmba ngĩthiĩ wage irio so nĩ ndatũragio nĩ toast ũgakana wakausha mũno toast nĩ nyuaga thakame rĩu nĩ ta kũng'aria yang'aririe niĩ baba oka arĩa akĩhe 50 thiĩ thibitarĩ arĩa rĩu ũrĩa twarĩ nake rĩ nĩndageragia kũmwĩra no nĩekire ũndũ wa naihenya ona ndĩna ruo rũru biũ rĩ akĩndwara pharmacy na rĩu hau nĩho twamenyire cindano ĩrĩa ndathecagwo ya 200 ma Saudi Riyals rĩ nĩanjĩraga ndĩe no rĩa mbere ndiamũthikĩrĩirie to nĩ ruo kũringana ũrĩa ndaturagwo ndaiguaga nginya nĩ ndĩroywo niĩ nginya nĩ ingĩaumire nyũmba na thiĩ bara nĩ ruo na angĩ makauga nĩ gĩbaba tondũ ruo rũu rũtũmaga wĩrigwo rĩu nĩ ũthiaga niĩ nĩ thiaga actually niĩ ona no njuge ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ niĩ nĩ ndĩrathiĩte no Ngai njokia muoyo nĩ Ngai ũragũcokeria koguo ũrigiti wa kũrĩa ti mwega percent kĩndũ atĩ ũraheo cream na painkillers okay tondũ ona cream icio ndandĩkagĩrwo ngagũra rĩ no mbeca na hatirĩ ũndũ ciekaga okay njuge andũ arĩa othe marahũthire mbia tondũ nĩ meũĩ andũ a gafu mbia icio nĩcio ciratũmire rũgendo rũrĩa rũkinyanĩre mũndũ ũrĩa ugaga nĩ agũra rĩu no ũrĩa twĩrire na baba wao atirĩ mũndũ wagũrĩte kĩrĩa warĩhĩte tigiti andũ a ticket meyumĩririe aingĩ mũno no niĩ hatirĩ tigiti nyonete niĩ ndakinyio Kenya nĩ andũ a gafu boys andũ a gafu othe arĩa makũhũthagĩra mbeca ciokaga M-Pesa-inĩ yaku M-Pesa-inĩ ĩyo nĩyo ndahihinyire mbeca ndarutire ngĩcitua Riyals nĩcio ciatuĩkire icio nĩcio cirarĩhire tigiti